Jambi ũngĩthiĩ na kũrĩa gĩcagi-inĩ kana matũũra-inĩ. Gĩcagi-inĩ kũ? Gĩcagi gĩa gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North. Ngaciarĩrwo itũũra rĩtagwo rĩa Makwa. No nĩ ndĩkerereirwo handũ hetagwo Mang'u mũno. Koguo mũndũ wothe wĩ Mang'u ũngĩkĩigua Mbũrũ wa Njambi nĩ mekũmenya kũu nĩkuo njiarĩirwo, na ngakĩrerwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya single mother. Ndarerĩirwo nĩ mami witũ arĩ wika, na agĩkĩgerera mathĩna marĩa andũ mageragĩra mũndũ akĩrera twana eika, tondũ mami witũ arĩ mũtui wa kahũa. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩgetha tũrĩe no nginya agĩthiĩ agĩtue kahũa. Na nĩ ndirikanaga twagĩikaraga kũu gwitũ Mang'u nĩ harĩ estate ya kahũa, no sisi tokorwo ndũrĩ wona estate ya kahũa kũndũ andũ maikaraga kambĩ. No korwo itarĩ ndora estate ya kahũa kwenyu kĩndora ũguo. Wewe wahana ũkorwo wĩ wa Nyairobi. Rĩu ithuĩ kũrĩa tũikaraga estate ya kahũa kũndũ gwĩtagwo gwa Thori, kũndũ gwĩ tũnyũmba twĩho twa mũthonge, ndiũĩ kana nĩũĩ nyũmba ya mũthonge, na igũrũ ĩthondeketwo na nyeki. Nĩwe hau thutha waku. Rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo, nyũmba ya mũthonge, tũkarerwo nĩ mami twĩ ciana ithatũ, na maitũ Njambi Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, arĩ harĩa mwena wa Magũgũni. God bless you very much my mom. Tondũ nĩ atũrerire na thĩna mũru mũno, thĩna ũrĩa wĩragwo atĩ ithuĩ twĩtagwo nĩ athĩni. No Ngai agĩtũiguĩra tha, na tukiuge atĩ nĩ tũkĩgĩte na gũthiĩ na mbere na ũgagĩpambana na mũtũrĩre, tũgathoma. Twarĩkia gũthoma tũgagĩruta mawĩra matiganĩte. Twagĩũka gũkũ Nairobi, niĩ ndathiĩ gũthoma ndathomeire mathabu, no ngĩcoka gwĩkora ndĩ mũno biacara-inĩ, na mathabu na biacara no iragĩtwarana. Koguo nĩ nyendete mathabu ma mbeca mũno, tondũ nomo ndagĩthomeire. Na wona ndarĩkia ũguo nĩ ndĩkĩandĩkĩtwo mawĩra maingĩ, no nĩ cizi ndanakorwo ndanatuĩka mwarimũ, untrained teacher. Wathomithĩtie high kana wa primary kana wa natharĩ? Nĩ thomithĩtie primary school, ngathomithia mĩaka ta 8 ũguo, ndũkona ndĩ mũnini ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Na mũcara wakwa wa mbere ndarĩhagwo ciringi 2,900, na nĩ ndasurvivire. Ngiuma hau nĩ nyandĩkĩtwo nĩ nyendetie iratũ. Nathiĩ nduka ngendia iratũ na haha Westgate ndĩ Nairobi ndambĩrĩria kũhacwo. Ngaima kwendia iratũ, ngandĩkwo kambuni-inĩ ya kwendia mĩgũnda. Na rĩrĩa ndandĩkirwo kambuni-inĩ ya kwendia mĩgũnda, ndĩ kũu nĩkuo ndathomeire maũndũ maingĩ mũno, na ngĩmenya atĩ sector ĩno ya mĩgũnda nĩ ĩgũbatara gũthondekwo maũndũ maingĩ mũno, tondũ ta ũrĩa ũĩ na athikĩrĩria aitũ nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo atĩ andũ nĩ makoretwo makĩigithia mĩgũnda-inĩ na magate investment ciao. Ũndũ ũrĩa ndathomire nĩ ũndũ ũrĩa nderetwo na thĩna, gwitũ gũtiarĩ ona mũgũnda, kamũgũnda karĩa gaitũ karĩ ho, tondũ waigua mami enderete ikarĩ, jeci ĩrĩa twagĩtigĩtwo nayo kũrĩa baba akua, magĩtũikia nja magĩtũingata mũciĩ gwitũ. Ũguo tũkiuma tũtiarĩ na mũciĩ, na twakĩingatwo gwitũ no nginya tũngĩkĩenda kũmenya later in future ũrĩa ũngĩkĩgĩa haku. Koguo njuge nĩ ndonire ũhoro wĩgiĩ mũgũnda nĩ kĩndũ very emotional, tondũ ithuĩ nĩ twaingatirwo gwitũ nĩ ũndũ wa kiugo mũgũnda. Na nĩ ndonaga atĩ mũthenya ũmwe no nyende gũkanateithia andũ. Mũndũ rĩngĩ tondũ ta Kĩambu okorwo wĩ wa Kĩambu, mĩgũnda ndĩtigarĩte mĩnene, tũmĩgũnda twa gwitũ nĩ tũrũrĩmĩ. Koguo nĩ ndonaga atĩ nĩ tũgũbatara atĩ ona mũndũ ũrĩa wĩna hau gĩcagi to nginya acoke kwao mũciĩ. Angorwo rĩngĩ mũgũnda wao rĩngĩ nĩ kanini ta karĩa karĩ gaitũ twarũire tũkĩingatwo, no oke na kwa Imara Land Investments Limited, tũtembe nake tũthiĩ nake thabarĩ na tũmũteithĩrĩrie egĩre kamũgũnda, tondũ mũndũ nake nĩ akĩrĩirwo kũgĩa na gĩcunjĩ gĩa Kenya kĩrĩa angĩta gĩake harĩa angĩgĩa mũciĩ. Koguo nĩ ndatuĩkire inspired nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngereire, na nĩ tondũ wa kũruta wĩra thĩinĩ wa kambuni ya real estate, ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno ngĩmenya atĩrĩrĩ, andũ nĩ marenda kũigithia mĩgũnda-inĩ mũno, no nĩ mahenetio. Na ngĩmenya atĩrĩrĩ, the gap in the real estate kana kamwanya karĩa ke thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mekwenda mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku, mũndũ ũngĩendia mĩgũnda ĩna straightforwardness kana ĩtarĩ na nduma, na andũ nĩ meharĩirie kũigithia, no makaga mũndũ mangĩhoka. Koguo nĩ ndagĩire na kĩoneki kĩu gĩa kwambĩrĩria kambuni ya Imara Land Investments Limited, na kambuni ĩno itũ ndĩikarĩte kuma rĩrĩa ndamĩrĩnjĩstire, nĩ hĩndĩ ĩna kĩndũ mĩaka 2, no thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 no cizi nĩ tũhotete kwendia mĩgũnda mwena wa Nanyuki na tũkaheana taitũ, tũkendia mũgũnda mwena wa Joska na tũkaheana taitũ, nĩ tũrendia mĩgũnda mwena wa Malindi na no tũrendia mũgũnda mwena wa Rumuruti. Ona gũkũ kwanyu tũkoretwo na itangatho cia mĩgũnda tũrendia mwena wa kũrĩa Rumuruti, kũrĩa headquarter ya Laikipia, na andũ makagũra na tũkamahe title deed. Koguo no njuge atĩ
karugano gakwa ga kwambĩrĩria nĩ kandeithĩtie mũno kũhota kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio mũigithia wĩriragĩria kũgĩa na kĩndũ gĩake no akaga hinya, na tũkahota kũmũnyita guoko nĩgetha mũico wa mũthenya ahote kumĩra na egĩre kĩndũ gĩake, tondũ tugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩka ũrĩa andũ arĩa me successful mekaga, ona ũngĩkorwo wambĩrĩirie in a bad end kana wambĩrĩirie na gathĩna, no wĩke ũrĩa andũ arĩa matoretie mareka, no ũgũtoria. Koguo ngenda kwĩra mũigithia ona mwanake ũrĩa mũnini ũkorwo hau kana mũndũ mũnini ũrenda kũigithia atĩ thabarĩ ya ũigithia ũngĩmĩnyita na ũmĩrũmĩrĩre na kinyi na wende mũno gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire, nĩ ũgũtuĩka wa gũ-succeed. Tondũ tugaga success nĩ makinya mũndũ akinyaga, na nĩ makinya maringanĩte na atĩrĩrĩ ũgerere gacĩra karĩa andũ arĩa mathiĩte mbere yaku magerire makĩagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, no nawe mũtũrĩre no ũgũkwagĩrĩra. Nĩ wega mũno na tũtoke nĩ gũkũmenya. Niĩ ndĩ non-cizi wa Ng'ethe-rĩ, nĩ ndona ng'ũndũ handũ kana ona ndĩna mbeca ciakwa na ndĩreciria ũhoro wa kũgũra mũgũnda handũ. Ngwanjĩrĩria ha nĩgetha na nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia ngũtwarana nao nĩgetha menye mũgũnda ũyũ nĩ ũgatigĩrĩrwo wĩ wakwa na taitũ ĩrathoma non-cizi wa Ng'ethe. Thengiũ mũno non-cizi, na nĩ thengiũ mũno ona mwĩroreri. Tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda nĩ harĩ makinya kana mĩtaratara ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkinya nĩgetha mũico wa ũhoro eyonere kĩndũ gĩake. Tondũ tugaga mũgĩkũyũ oigaga atĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre, na rĩu rĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgũnda nĩgetha wĩgĩre kĩndũ gĩaku rĩ, he makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkinya. Ikinya rĩa mbere biũ nĩ gũthiĩ wambe wone mũgũnda. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ no rĩu kĩu nĩ mũgĩkũyũ ugaga atĩ thogora nĩ kĩ? Nĩ kũhutia nĩ kũhutia na gwĩka atĩa na kuona. Rĩu thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, ũndũ wa mbere no nginya wone mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ, nĩgetha ũmenye kana mũgũnda ũcio nĩ ũrakinyanĩra ikĩro iria ũrenda. Angorwo ũrakĩenda mũgũnda wa kũrĩma rĩ, ũkĩrĩ hakuhĩ na maĩ. Angorwo ũrenda mũgũnda ũngĩgĩikara rĩ, nĩ handũ hangĩgĩikarĩka harĩ thitima. Koguo ikinya rĩa mbere wambe wone, na nĩkĩo ũngĩũka kũrĩa gwitũ kwa Imara Land Investments Limited, ikinya rĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo site visit. Site visit nĩ kuga tũgũtware mũgũnda wĩonere mũgũnda ũrĩa ũhana, then warĩkia kuoya ikinya rĩa mbere rĩa kuona mũgũnda, ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ mũigithia na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata mũno, rĩtagwo ikinya rĩa gwĩka search. Search nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrenda kũgũra rĩ, kana ũragũra na kambuni itũ ya Imara kana kambuni ĩngĩ kana ona kũrĩ mũndũ kĩũmbe, woe mũgũnda ũcio ũthiĩ wĩke search kwa mĩgũnda kana kwa land registry, na search ĩkoragwo ĩkagwo atĩrĩrĩ, ũkoya kĩbandĩ kĩa mwene mũgũnda ũyũ, akũnengere kĩbandĩ gĩake. Angorwo nĩ non-cizi ũranyenderia mũgũnda, njoe kĩbandĩ gĩake na ahe KRA yake na title copy, indo ithatũ. Thiĩ nayo kwa land registry neane, nĩgetha marore rekondi-inĩ ciao atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ ndĩrenda kũgũra rĩ nĩ wa mũndũ ũyũ ũranyenderia, marĩtwa mau nĩmo make, namba ya kĩbandĩ nĩ ĩyo, nĩgetha ngĩrĩkia hau nyone mũgũnda ũcio kana nĩ mwega. Na thĩinĩ wa gwĩka search ĩyo rĩ, nĩho nguona kĩndũ gĩtagwo kana mũgũnda ũcio bado no ũkorwo wĩna gathirĩ, tondũ mũndũ ũyũ no agĩkorwo arakwenderia mũgũnda na nĩoete gathirĩ naguo. Nĩ wega ũmenye ũtanakĩingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo, nĩgetha ndũgakĩingĩrio thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda wĩna thirĩ ũtekũmenya. Na angĩkorwo harĩ thirĩ ti gũkiuga ndũgũkĩgũra, mũkĩũrania atĩrĩrĩ no ũkũrĩha thirĩ, nĩ niĩ hihi ngũkĩ offset kana nĩ ngũrĩha thirĩ ũcio tũkanjane harĩa mbia-inĩ ciakwa. Koguo nĩ wega ũmenye wĩke search, na rĩu nĩ ikinya rĩa bata mũno, tondũ tugaga ona tũkĩendia mĩgũnda kũrĩa kwa Imara nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno ũkĩgũra mũgũnda nĩ kwĩrĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ wacoka harĩa Baranginyo wamenya mũgũnda ũyũ ũrenda kũgũra rĩ, hihi wĩna maũndũ mangĩcoka gũkũrehera thutha thĩna, koguo wambe wĩke search. Bwana wa search no nĩ rĩhagwo? Search rĩ nĩ rĩhagwo ciringi 500 kana ciringi 1000 angĩkorwo nĩ ũramĩenda na ihenya kũringana na kũrĩa ũramĩruta. Koguo no tũbeca tũnini, ona kũrĩ kũndũ ĩkagwo tũhũ okorwo ndũrĩ na haraka nayo, ũgagĩthiĩ ũgakĩneana gwa land registry, ũkarorerwo ũkerwo mũgũnda kana nĩ mwega, ũkandĩkĩrwo karatathi getagwo ga search ũkanengerwo. Rĩu wĩna search ĩyo ũmĩnyitĩte na moko rĩ, ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ wega ũtuĩrie mũgũnda ũcio kũrĩa kwa county government kana wĩna any pending rates, tondũ nĩ mĩgũnda nĩ ikoragwo na rates citarĩ ndĩhĩre rĩmwe. Ta rĩu wanaiguo na county government ona okorwo nĩ ya Nairobi kana ya kũrĩa Murang'a kana Kiambu atĩ nĩ yarengera andũ rates, ikamera ũkaimũrĩhe nĩ cinyihanyihĩtio, hena waiver.
koguo mundu urakwenderia mugunda ni wega umenye kana mugunda wake wina rate o ciothe citari ndihire nigetha muranie nake atiriri rate ici ri no ukuriha tugukanjithania haria bei-ini ya mugunda kana heguthia atia koguo umenye that is very important kana riu ni ikinya ria bata muno umenye kana hena any unpaid rate ci thiini wa mugunda ucio riu ni ikinya ria gatatu warikia kuoya ikinya riu ni hari ikinya ringi na ni ria bata muno na nirio ritagwo ugure mafu igiri mafu ya mbere ri ironania haha mugunda uyu uraugura ri haria ho haswa uria haigana iyo thiaga kwa district surveyor thiini wa mugunda ucio kuri uraugura ni tuge uraugura mwena wa Nanyuki koguo guthii kwa district surveyor's office ugure mafu igiri mafu ya mbere tuga ati ni ya mugunda ucio haswa mafu ya keri ri ni ya migunda iri irigiceirie hau nindu ni ukwenda kumenya atiriri mugunda uyu ri hau donio ri ni hori imundu agagitura ekwonie mugunda agutwarage mugunda wiru-ini akwirage niguo no nawe warora mafu irakwonia ringi wi handu hangi itondu andu manenderio mugunda we urenda mugunda wa wiru-ini nigetha urime mundu agigutwara mugunda wiru-ini no mafu-ini ri mugunda ucio ungiurora ri kuringana na taito iyo akunengera ri mugunda ucio na wi gundu kunene muno nduri hakuhi na ruwi mafu ici ri data nie ngiona na maitho makwa ri no hote gwithomera kana hau ni ngubatara surveyor nigetha akorwo akindariria tondu kaingi mafu uria giukaga ri twahota kuremwo ni kume interpret na kukigura ri turamigura mafu ici turana mbeca cigana wa mbere mafu iguragwo ciringi 300 koguo ti mbeca nyingi wina 300 no wamigura wa keri ri mafu iyo ni rethera tondu ikionanagia atiriri mugunda uria urenda ni namba 50 igakionania migunda iyo irigiceirie namba 55 ki igakiuga hari thukuru hakuhi ni hakiandikitwo school igakiuga hari na barabara koguo ni ukuhota kuririte aikora akurite mugunda ucio wi bara-ini ri ni wagirirwo umione thiini wa mafu iyo koguo ni kaundu ukuhota kurora na wone wega iyo ni step ya kana na ni ya bata muno ati ni wagura mafu na ni igiri na ni wa confirm ati mugunda ucio wi haria uronetio kuringana mafu na angikorwo he undu tekuhota kuerewa no ni sisi ni woria kiuria kiega surveyor no aguteithiririe ukinyita kana mugunda ucio hau uronetio kana ni hore ona no umwe muthie nake muthime kuringana mafu iyo nigetha mundu utanaingira thiini wa thugura ya mugunda utigirire ati ni akuonetie mugunda uria niguo we uragura riu ni ikinya ria bata muno wona warikia gwika uguo ri ni hari ikinya ria bata muno na nirio riu andu ringi maita maingi marugaga na riri ni ikinya ria mwambe muiguithanirie bei na mwene mucoke muthie ikinya riu ria gatano nirio ritagwo ria wakiri ha ni horu wakiri araingirira tondu andu rimwe ni meigaga atiriri riu nie ni njira kwenda kugurana mugunda na muthuri fulani ni athuri aya atene na riu Ngai akimarathime twiragwo athuri monaga kunene gutukira ithua nake no anjirire atiriri we arenda njuke na mbia na kiondo ndimunengere mbeca negere ki taitu no mugunda nduguragwo uguo mugunda ti mugate mugunda uguragwo hari na muira na niwe wakiri koguo no nginya na ikinya riri ona kana uragura mugunda na ithui twita kambuni ya Imara kana uragura na kambuni ingi kana ni mundu urakwenderia kiumbe ni wega muno mundu ucio mwike undu ucio mbere ya wakiri gitumi kia wakiri ni tondu wa riri rucio tungithie no sisi tuguranite mugunda nawe joke nduike mbia ciaku ni ciora ni urabatara mundu ngikurugamirira igoti-ini mwena wa thirikari igi ati mundu uyu ni agurire mugunda na akinengera mundu uyu mbeca na nake ndana neana mugunda nigetha uheo kindu gitagwo compensation kana ucokerio mbia ciaku na agreement ino ri ikoragwo irugamiriire andu eri irugamiriire muguri na ikarugamirira mwendia ati nie tondu ni ndaruta mbia ciakwa ndi muguri ri ndi muhumbire kiwatho nake uria uranyenderia mugunda nigetha ndikae gukimuriha tubia tunini njoke ngome njure ri onake no muhumbire kiwatho ndekurira koguo tukoiga atiriri ikinya riu ringi ria bata ria gatano ni ati uke mbere ya wakiri na mwandikanire mwirane ati mugunda uyu turendaniria 500 na ni umuthi ni nguruta 100 tondu kiwatho mugunda mukigurana mundu ndwagirwo kumuriha mbia ciothe wagirirwo umuhe 10%
icio ingĩ mũkandĩkanĩra within 90 days kana thĩinĩ wa thikũ 90 nĩ ũkũrĩkia no nĩ andũ nĩ makĩrutaga kũringana ũrĩa mekwenda gĩcunjĩ kĩu no gĩkĩra gĩa 10 gĩũke gĩa 20 ũguo kũringana ũrĩa ũkwenda tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũrĩkie steps icio warĩkia gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kwandĩkanĩra mbere ya wakiri nĩ mũcokaga mũgathiĩ nyamũ ĩtagwo bondi Apore tunathiĩ bondi Urari wa Kameme TV turathi na mbere na kwarĩria na Bwana Wambũrũ kuma kũrĩa mwena wa Imara aratũtarĩria makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkinyũkia nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ mũgũnda ũyũ ũragũra kana ũrĩa wonete nĩ gũkorwo wĩ waku na nĩ waku kĩwatho atĩ ona ũngĩthiĩ igoti title ũgakorwo nayo nĩ yaku na nĩ agũtarĩria makinya mau marĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkia gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na tũkĩrĩ live mwena wa Facebook page itũ hau rĩ kĩgayane kana na mũndũ ũcio ũngĩ kana ũrie kĩũria gĩaku nĩgetha tũkorwo ithuothe tũgĩgĩteithĩkana ngakũririkania ndĩrĩ na mbeca ciringi ciaku 150 ngũigĩire na nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgekĩra paybill ya 5703131 ĩta paybill yaku nayo account ũgwĩkĩra pata account name nĩ pata nacio ciringi ũgwĩkĩra 100 nĩ 5703131 wetio account name ũkandĩka pata nacio ciringi ũgekĩra 100 nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na mbeca ciaku ciringi 150 ndĩrakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ kwagĩrĩire nĩgetha wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa mbeca mbeca ciaku koguo kĩhanyũke wĩke ũguo gũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Bwana Wambũrũ wakiri wakwa nĩoka nĩ twandĩkanĩra na kuma hau tũgũthiĩ kũ nĩ twarĩkia kwandĩkanĩra mbere ya wakiri na rĩu nĩ gũkĩrĩha mũgũnda ongorwo gũkĩrĩha kaci kana mwarĩkia rĩrĩa ũhoro wa agreement ũkarĩka ũrĩkie kũrĩha mbeca ciaku rĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũthiagwo nyamũ ĩtagwo bondi ĩno rĩ ĩkoragwo kũrĩa kwa ofici cia mĩgũnda na maita maingĩ ĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo county commissioner ũrĩa wetagwo DC tene na ena athuri a itũra rĩu acio nĩo mokaga itũra rĩ ndĩragũra mũgũnda kũrĩa ndathi kũgũra athuri a kũu andũ a area ĩyo rĩ nĩo maconstitute bondi ĩno no mũnene wao rĩngĩ nĩ county commissioner mũndũ ũyũ wĩra wake nĩ kana bondi ĩno wĩra yao nĩ rĩrĩ rĩu niĩ tũrendanĩria mũgũnda nawe rĩ nĩ tũgoka mbere yao matũrore mauge mũndũ ũyũ nĩ mamũĩ ũrendia mũgũnda na no manjĩre atĩrĩrĩ tondũ ũrenda kũgũra mũgũnda ũcio ĩto no athuri itũra mũgũnda ũcio nĩ ũrĩ caution kana ndwagĩrĩirwo kwendio athuri acio nĩ mekuga kũringana na nĩo mekũheana rũtha kana mũgũnda ũcio nĩ ũkwendio kana ndũkwendio ĩyo nĩ bondi na bondi nĩ ĩrĩhagĩrwo ya mũgũnda ĩrĩhagwo mbia cigana ĩrĩhagwo ciringi 1000 agĩkorwo nĩ bondi nomo bondi nomo nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũrenda ũhoro ũcio waku ũgĩtwarithio wetererie thikũ cigana ona ndũrĩ na haraka na bondi ĩyo yaku ũkamĩbuku na 1000 na tondũ ndũrĩ na haraka na document ciaku kuma cia title rĩ nĩ ũgweterera thikũ cigana ona kamũira bondi ĩcemanĩtie yone weterere mũthenya no ĩkorwo wĩna haraka ya kũheo mũgũnda ume na ihenya rĩ title ũrenda yume na ihenya rĩ henya mwĩtagwo special board special board nĩ ũbukaga na kuma 5,000 kana 10,000 kũringana nĩ kũ mũgũnda ũcio rĩ rĩu ya bukio special nĩ ũheagwo board ya semania ĩgakĩhĩtũkia mũgũnda wenderio rĩu ũgathiĩ stage ĩyo ĩngĩ koguo tuiga na hau board ĩno ĩcemanagia kũ gwa county commissioner thĩinĩ wa county office cia mĩgũnda kana thĩinĩ wa office cia mĩgũnda land registry ĩrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ ongorwo tũraria ũhoro wa kũndũ ta Joska kũu tũrendia mĩgũnda rĩngĩ nĩ Machakos angorwo tũraria ũhoro wa kũndũ ta Malindi nĩ tũrendia mĩgũnda twĩta Imara mũgũcemania kũrĩa Malindi lands office harĩa land registry angorwo nĩ Nanyuki tũrendia mĩgũnda mũgũcemania harĩa Nanyuki land registry na hau nĩho mũgũcemania bondi ĩgũkiuga nĩ yaheana rũtha mũgũnda ũcio wendio wona na nĩ waku no nginya wĩtĩkĩrio wendie nĩ bondi wona warĩkia gũkĩra ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gatandatũ nĩ atĩ nĩ mũthiaga kĩndũ gĩtagwo transfer harĩa ha transfer nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrakwenderia mũgũnda rĩ oke arehe title original oke na gĩbandĩ gĩake oke na KRA yake oke na nyamũ ĩtagwo spousal consent spousal consent nĩ kuga atĩrĩ nonsense atĩ rĩu we ndũngĩendia mũgũnda ucio ũngĩ ngoro eho kana arĩũka mwendwa kana mũthuri wakwa kana mũtumia atoĩ tondũ kĩwatho rĩ nĩ kĩoĩ thikũ ici athuri kana hihi atumia tũtige kuga nĩ mwena ũmwe harĩ mũndũ oyaga kagũnda agathiĩ akendia na ndanera mama agakungia wara rĩu kĩwatho gũtiĩtĩkĩrĩtio na ndũkana ndũge ikinya rĩu mũkendanĩria mũgũnda na mũndũ
mundu wina mutumia kana muthuri na akorwo ndari na muthuri ri to nginya ugikorwo nake no akorwo hana ta mami witu Njambi ri acwe nyamu itagwo affidavit ya kuga atiriri mbere ya wakiri uge ndikiri muthuri hihi ni agikuire kana ni gwagithire acwe an affidavit ni ukirihira kindu ta 1,000 kana spousal consent ikurihira kindu ta 1,000 riu iyo tucietaga completion document iria wagirwo kuneana na waneana spousal consent na waneana document ciaku ciothe na riu icio wacicarenda kana mwendia acineana ni kuga riu mugunda no ucenjio umeritwo-ini ria mwendia ukeritwo-ini ria muguri no ataneka uguo hena ikinya ria bata muno andu matikariganirwo ni ikinya riu ni hari nyamu itagwo stamp duty mbohorere ngucoki haha hariri ha spousal riu ri ha spousal hena ki na to spousal haika tondu tuge hihi ri ni baba witu tondu hena ciana irathie thutha wa kana igakungia wara ikendia mugunda hihi wa kugairwo ithe atowe ungikora hihi tondu he maundu maragikwo maundu ni mekikaga yes ungikora ni wenderio hihi mugunda ucio ri na utari na mundu ucio ngiatetikirite ri guthiaga atia riu mundu ucio ungi agikwa atetikirite ni tuge muthuri ni akwenderia na mutumia ndegwitikirite ndegucainite spousal consent hau ukomeire kindu tungita bomu ingiripuka tondu wariri mutumia ucio angithie igoti-ini auge ati mugunda wake ni wendirio na we ndwandikirwo spousal consent ni kuga ati ena gitumi gia kiwatho gia kurugamana nawe igoti-ini na taito yaku ona no ituike recalled ikanjwo tondu wariri wakendeirio atia mugunda ni muthuri mutumia atariho koguo riu ni ikinya ria bata muno koguo undu wa mbere no nginya mutumia ucio kana muthuri ucio assign spousal consent nigetha nyamu yo ndikana tuike ati wenderio mugunda ungicoka urehe maundu make watho rita maria mangituma urwo ni mugunda wako na hiyo no gitucokia haria he board ine wikarite commissioner na athuri itura ri hiyo na athuri itura no makorwo makimenya kana mutumia kana muthuri kana ona baba wa mucio ni oi nikio meho riu bata wa board iyo no undu tocio tondu riu board iyo ni athuri a kundu kou ni maramenya mundu uyu woguo ni megwikuria ati nyina wangania ni oi horo uyu kana ithe wangania ni oi magikwire iha spousal consent ni agicainite na no nginya ecainwo na ecainagwo mbere ya wakiri koguo riu iyo ni a very important document kana ni iratathi ria bata muno na ritiagirire gutigwo na thutha stamp duty nigetha tukirikiririe stamp duty ri tuge niyo ikinya ria muico biu no waheo consent no nginya urihe stamp duty ni igoti riria ritagio ni thirikari na ritagio ni thirikari kuri mundu wothe uri uragura mugunda na rikoragwo ri 2% or 4% kuringana na mugunda kuri uri akorwo ni guku tauni ringi ni 4 akorwo ni na kuicagi ni 2% uguo 2% ya value ya mugunda we wi muguri wa mugunda ni we urihaga stamp duty na wona warikia kuriha stamp duty iyo kuri thirikari riu no taito igacenjia ikaima ritwa-ini ria mwendia igoka ritwa-ini ria muguri koguo taito uguo niguo mundu akoragwo na taito yake nigo tutaririe wina project ukoretwo ukithugora no tutaririe ciiko na na tukirikia ri mundu angenda kumuona atia. Thank you very much. Kuri mwiroreri witu ithu twita Imara Investments Limited turi na project ciganona iria turatwarithia na mbere. Wa mbere ni turi na project Kagundo Road handu hetagwo Joska na haria Joska mugunda turawendia ciringi 350 turaria uhoro wa only kilomita 6 kana ndagika 5 kuma Joska town tukwenderie broti na 350 ugekira 100 tugakuhe mieri 6 urikie kuriha. Project iyo ingi twina project mwena wa Nanyuki turendia ciringi 150 ugekira 50 tugakuhe mieri 6 urikie kuriha. Na ya muico iria twina site visit nigetha thondona no ni sisi ni tarenda ndikie ya muico iria twina site visit mweri 29 ni turathie mwena wa Malindi ni turendia broti njega muno haria Saragate bypass turendia broti ciringi 67 ugekira 25 tugakuhe balance mieri 6 urikie kuriha. Ni tugagutwara kuria mwena wa Malindi mweri 29 koguo no waranirie na ithuĩ Imara Investments Limited uhure namba eno 0717 444 333 0717 444 333 waranirie na ithuĩ na ujitikirie gwite kaundu kangi kamwe tu tukirikia nuthu sekondi
mwiroreri witu Imara Land Investments Limited to migunda turendia ni tukoretwo na project ya gwakira andu mekure mwena wa Gatundu North mucii family itagwo ya Wanjiru na mundu gwitwo Karanja na Bito wao kuria mukuru ni turamakira mucii ni andu me mentally challenged na turamakira nyumba na nyumba iyo ni kurikira rika rugano ni rwarehetwo haha Kameme TV na ni tugacoka haha tukihingura nyumba iyo koguo ithuĩ to mĩgũnda twendagia nĩ tũroraga ona andũ arĩa me thĩinĩ wa society tukamateithĩrĩria. Asante sana bwana Kennedy na wacoka ũmageithie mũno makĩria. Mũrori wa Kameme TV gakĩoka atĩ nĩ wakorwo gũkorwo ũkĩthomithia kaũndũ gĩbundithia ũndũ wĩgiĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda na makinya marĩa ũgũtacũkia nĩgetha mũgũnda ũcio ũkorwo wĩ wa kuona kĩwatho. Na nĩ wega ngũmenyithie atĩ ndigĩtie ndagĩka 5 tu ngũnengererie mbeca ciaku ciringi 150 oya thimũ yaku nĩgetha mbeca icio ikorwo ciaku ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa wĩkĩre 5703138 paybill yaku nayo account name wikire ikorwo ipata na cio ciringi wikire igana rimwe 5703131 na ciringi ni igana rimwe nayo account name wandike ikorwo ipata na ni nonsizi wangethe ndagika 5 ciukite tukunegereria mbeca ici ciringi 150 cikorwo ciaku koguo kihanyuke wiki uguo nigetha tukorwo tigigutuga na ciringi 150 na ngage kumenyithia tena tukigithie na mbere niwe ati andu anyu kana arata ona wendete muno no magutiganirie no Ngai wendo wake nduri mihaka ni atwendaga hingo ciothe mahinda mari mothe na riria mundu arakuhurira thimu no akoragwo akigwa rwimbo ruru kaba kwendwo ni Ngai rwa Jimmy Sibisa rwita skiza tune yaku na kugia rwimbo rwita skiza tune yaku ni kuhihinya *811 *50 hash hihinya *811 *50 hash ugakorwo ukigia rwimbo ruru rwa Jimmy Sibisa ni kaba kwendwo ni Ngai rwita skiza tune yaku ni *811 *50 hash rwimbo ruru ukigia skiza tune yaku Ikawa kwendo ni Ngai wendo leo tabiraga mundu na kwende shokia kwe kana kumenea ugono Ngai leo takuaga na wendo andu yenge kirira kwendo niwe kwifethana thabu njitagwo Jimmy Sibisa naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni Ngai naguo uhoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutuike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *811 *50 hash ati gwika atia uguthie thimu-ini yaku uhihinye *811 *50 hash Oh yes. Kaba kwendwo ni Ngai. Ni mawendo wake nduri mihaka na nduri githimi. Oh yes. Yini. Na nitwathoma muno makiria. Njua imatu ndindiko imaguru.